Maya ni mamwe maria tukuhariririe INooro Thaa Ithatũ. Wale vijana nitatafutia kazi, mkipata ndio mtakatwa. Saa hii nyinyi mrelax. Andũ maikarĩte itĩ ici ndune, aya mahetwo maĩ na njogo karanga, aya nĩo. Inyuĩ mũndũ mũhete maĩ. Rĩu mũnyuĩ mũtahetwo maĩ gũtirĩ kĩndũ mũretio. Nĩ andũ aya. Mũnini wa president kuga abunge a Kenya Kwanza nimeharĩirie kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna. Atongoria a Azimio kũria abunge mateanĩrie watho wa kĩgĩna makĩwĩta mũrigo mũritũ kũrĩ a Kenya. Gavana gwethwa mitwe makirigwo kũrĩa megwetha mbeca cia kũiyũrĩrĩria iria maragaĩirwo nĩ thirikari nene. To seek a statement from the Standing Committee on Trade, Industrialization and Tourism on the circumstances that led to the closure of Murang'a County creameries in Murang'a County. Nyoto kũria Senate thuthurie kũhingwo kwa kĩganda kĩa iria kĩa Murang'a na gũtiga arĩmi magĩthĩnĩka. Mwegana ndakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya INooro TV nigetha tukorwo twĩ nawe mũtambuko-inĩ witũ wa Thaa Ithatũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tida na mũtaũri witũ na njĩra ya cikoni Njoki wa Cageni njĩtagwo Ken wa Kũraya. Munini wa president Rigathi Gachagua augĩte gũtirĩ mũtongoria wathurirwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza merĩgĩrĩire nĩ kũregana na merĩkithia ma watho wa kĩgĩna wona nderetio yatemanio bunge-inĩ. Rigathi augĩte merĩkithia maya nĩ mekwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre kũrĩ arĩa hinyĩrĩrĩku makĩria kũgerera mũbango wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ na ng'ethanĩri mararegana nayo matarĩ na mũthingi wa gwĩka guo. Gathoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti ĩno. Akinyita ugeni munini wa president Rigathi Gachagua gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathira, mũmbunge wa gũkũ Eric Wamũmbi anĩrĩire kũgarũra meciria igũrũ rĩa mũrũgamo wake nderetini ya mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Mimi, Your Excellency, next week nitakuwa wa kwanza kuvote yes kwa ile mjadala wa finance bill ambayo tunaletoa kule bunge ili tuokote pesa ya kufanya hii miradi ili nifanyie watu wa Mathira kazi. Si ndio watu wa Mathira? Nemwahe rotha gavote yes finance bill. Nemwahe rotha todo nĩ niĩ gũtinio igoti nĩgetha tuone mbeca cia gwaka barabara, mbeca cia gwaka maĩ. Munini wa president Rigathi Gachagua augĩte a Kenya nĩ kũhĩtithio marahĩtithio nĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrengwo magoti nĩguo mĩbango ya thirikari ĩkinyanĩre. Gasi nĩ ĩragwa, ndĩmwĩre kĩrĩa kĩngĩ kĩragwa, ndĩmwĩre kĩrĩa tũrongerera na gũtirĩ kĩndũ kĩrongererwo kĩa hacoraga kĩa mũndũ wa kawaida kana kĩa mũrĩmi. Turongerera andũ aya. Mũbango-inĩ ta wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, Rigathi atĩtĩrithĩtie nĩguo gũteithĩrĩria kũrehe wĩigananu na kũnyihia mwanya ũrĩa ũrĩho gatagatĩ ka arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Wale vijana nitatafutia kazi, mkipata ndio mtakatwa. Saa hii nyinyi mrelax. Andũ maikarĩte itĩ ici ndune, aya mahetwo maĩ na njogo karanga, aya nĩo. Inyuĩ mũndũ mũhete maĩ. Rĩu mũnyuĩ mũtahetwo maĩ gũtirĩ kĩndũ mũretio. Nĩ andũ aya. Andũ acio a Azimio marauga tũtikahĩtũkie biru ĩyo, nĩ ndingĩamera magũrire mĩgũnda magĩka maũndũ marĩa mangĩ, no matingĩenda deputy president ciana iria ruta njohi-inĩ ikagĩa na handũ ha gũikara. Ithuĩ nĩ twĩkĩra kĩro handagwo na mahoya kĩrũgamagĩra mahoya. Na wona ndereti ĩno ya kinya bunge, munini wa president augĩte ndarĩ na nganja atĩ atongoria arĩa marĩ mwena wa thirikari nĩ makarũmĩrĩra ũrĩa ĩrenda. Hapa kwetu Nyeri ni 100%, Kirinyaga 100%. Nyandarua 100%. Pahali naitwa Murang'a 100%. Kiambu tuko na 12, moja tu ndio napiga kelele. Lakini atanyamaza tu. Wenye kukatwa ni mimi na hawa. Sasa wale hatutaki kukatwa, tuna invite raia ati mtakatwa na nani? Gũtwara riboti Kiambu njuge andũ a Nyeri moete mũsimamo ati no mũhaka ithuĩ tũrĩhe igoti na nĩguo tu support thirikari ĩrĩa Ngai aratũheire. Ona nyende aha nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere tũgathiĩ na mbere nĩgetha mũkũrwa-inĩ igakoragwo ona nĩ rathiĩ na mbere o ũrĩa Mathira ĩrathiĩ. Na ningĩ ona mũgambo wa mũkũrwa-inĩ naguo ũgakoragwo nĩ ũnyitĩrĩire our deputy president in a very big way. Atongoria aya
maretie hindi ya igongona ria mathiko ma Mary Muthoni mwena wa Hiriga Mathira. Ngiribotera INooro TV njitagwo Muthoni wa Jehia. Onjoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati ga bũrũri nĩo maroretwo igũrũ kũihũria mathabu ma bajeti cia kaunti marĩa maratemĩra harĩ mabilioni ma mbeca kũhĩtũkĩra magoti maruta na marĩhi ma marũa ma kũhũra biacara thĩinĩ wa ũgayania wa ciringi bilioni 385 iria cicehũrĩirwo thirikari cia matũra bajeti-inĩ ya bũrũri. Gĩtarũ gĩa gatagati gĩa bũrũri wa Gema kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ kaunti kenda kĩramũkĩra ciringi bilioni 69 kaunti na Ikuru na Kiambu ikiamukira gicunjĩ kĩrĩa kĩnene na Tharaka Nithi kiamukira gicunjĩ kĩrĩa kĩnini makĩria. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũthathaũrĩra mathabu maya. Ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtaratara wa ũgayania wa mbeca iria cicehũragĩrwo thirikari cia matũra rĩrĩa rĩahĩtũkirio nĩ mbunge ya Senate mwaka-inĩ wa 2021 rĩhũthĩrĩtwo kũgayania ciringi bilioni 385 iria cienyũrĩirwo kaunti bajeti-inĩ ya mwaka mwerũ wa thirikari, na kũringana na mũbango ũyũ kaunti kenda cia bũrũri mwario wa Gema ciramũkĩra bilioni 69.78. Ithabu rĩrĩ rĩtingiarĩire bajeti iria citemanĩtio kaunti-inĩ itiganĩte, na ũguo nĩ kuga atĩ onjoria na aikari matũra-inĩ merekeire kũigĩrĩrwo mũrigo wa kũiganania mathabu maya. Kwa mũhiano kaunti ya Naikuru ĩrĩa yamũkĩrĩte igai rĩrĩa rĩnene mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩa ciringi bilioni 13 ĩna bajeti ya ciringi bilioni 18, kuga atĩ ĩna ihoro rĩa ciringi bilioni 5. Kiambu yamũkĩrĩte ciringi bilioni 12 gatagatĩ-inĩ ka bajeti ya ciringi bilioni 16. Nyeri ĩna igai rĩa ciringi bilioni 6 na bajeti ya bilioni 7. Kirinyaga ĩna igai rĩa ciringi bilioni 5.4 na bajeti ya ciringi bilioni 6. Murang'a ĩrĩ na bilioni 7.4 na bajeti ya bilioni 10. Kaunti ya Meru ĩna igai rĩa ciringi bilioni 9 na bajeti ya ciringi bilioni 11. Tukira ta budget yothe tureciria development no ikinye kindu ta bilioni 8 ugu na hi maundu maya mangi ma recurrent maundu maria ma mahuthiro no ikorwo ci kindu bilioni ta 10 kana 11. Tutirari na budget itu tuthondekete to budget ira turatumira ni ria athondeketwo ni acimu aria mariho, but currently riu ni turahotire guthondeka budget itu turoya maoni maitu ma andu aitu koguo riu twi sawa na maundu maria maitu andu aitu marenda tumekire ni mo tugukorwo tukimekira na tukithondeka budget citu tukona wigirĩrĩki ati kindu kiria uruga ni ukungania nikio kongania kigumira ndire urabeana ndugakorwo ambitious kabo beana nini unganagie mbeca nyingi mweka supplementary cia kuria wanjiku tuongerera project ingi to kwina mbeca ciratigarire. Mahoro maya me bajeti-inĩ ici maihũragio na magoti, maruta, marĩhi ma marũa ma biacara na ngombo cia kuma honge-inĩ cia nja wa bũrũri gũkinyanĩria tabarĩra thuranĩre ta cia bengi ya thĩ iria cicenjetie ũthiũ wa taũni nyingĩ. No tondũ ũrĩa mathabu maya me manene, magavana megũbatara kwararamia meciria ma ũngania wa magoti kũimbaimbia mbeca cia gũthinga mahoro maya. Ũritũ ũrĩa metarĩire nĩ gũthingitha gwa biacara nyingĩ na iria marahingithia ta cia wendia wa njohi itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mbara ya kũrũa na ũkombo ũrĩa ũrehetwo nĩ njohi ndoge na thumu wa ithano gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ugakora ta gwitũ Kirinyaga county government nitugite nitukungania milioni 550 na ngoro na citu nituramenya tutingikinya bau tondu kiria twanongania kingi muno ni milioni 430 kĩoguo ũkoraga milioni ta icu ci igũrũ milioni makĩria ma 120 arĩa mekĩra milioni 200 kaunti ĩyo ĩgakorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo deficit. Komishoni ya ũgayania wa mbeca cia kaunti nĩ ĩrĩga kũrekereria riboti ya ũrĩa kaunti cingĩongerera mbeca iria ciũnganagia na yendekithagia nyongerera ya maruta na magoti mamwe ta ma mĩako na wĩgwatĩri wa mĩgũnda, no magavana maroretwo igũrũ monekane kana nĩ megũkorwo na ũcamba wa kũrũmĩrĩra ũtarani ũyũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ marĩa maritũhĩirie andũ aingĩ thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ithing'ĩrĩirie nĩ harĩirie kũgũithia ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩgatamanio bunge-inĩ aramithi ya kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩ orĩtie President William Ruto gwĩcũrania watho ũyũ na kũharĩrĩria watho ũngĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũgwĩtĩkĩrĩka nĩ Akenya othe. Mwangi wa Maina nĩ ũratarĩria. Kiumia kimwe mbere ya muikariri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo Kuria Kimani atemania watho wa kĩgĩna bunge-inĩ nĩguo ũcirĩrĩrwo. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ihuhĩire ya bunge ya ngwatanĩro ĩyo coro ĩkĩmoria maikare cemba nĩguo gũkagũithia ndereti ĩyo yarĩkia gũkinyio bunge-inĩ. We lay out our final objection to the revenue raising measures contained in the Financial Bill 2023. We also give final instructions to our members of parliament, after which, depending on how the Ruto administration behaves, this matter may take a very different turn. Odinga augĩte akorwo watho ũcio nĩ ũkahĩtũkio nĩ ambunge, thirikari ĩharĩria kũng'ethanĩra na ũregani mũnene kuma kũrĩ arĩhi a magoti aingĩ arĩa nĩ a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ. In the history of budget making in Kenya, no regime has imposed so many and so high taxes on our people in return for nothing except fantasies and fairy tales. Ikireka-inĩ o rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte akorwo watho ũcio nĩ ũkũhĩtũkio ũrĩa ũrĩ, magavana nao nĩ mekũgĩa icoka cia gũthondeka watho wa kĩgĩna ũrĩa ũkũhinyĩrĩria arĩhi a magoti kaunti-inĩ amu mwana wa Ngari akunyagwo tayo. This is not the only finance bill. We are going to have other 47 finance bills from every county. And because the model is the same, and the principle is the same, and the alignment is Kenya Kwanza, and this is a philosophy, it means we now expect worse bills from the counties. It is quite clear that Kenyans are on their own, and that this is a cruel and caring regime which does not care at all if Kenyans die of hunger, if children fail to go to school, or if people die because they cannot access medical services. What is the point of building somebody a house and that person cannot feed themselves? Even if, and we argue, even if these people are built for houses, they will live in the streets with sufurias in their heads like us in Jubilee, and bakulis in their hands because they will not have food. So where are your priorities? That is what we want to ask Mr. Ruto. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Opiyo Wandayi augĩte ngwatanĩro ya Azimio ndĩkwendekithia mogarũrũku o mothe watho-inĩ ũcio kuona nĩ ũregetwo nĩ a Kenya na gũtirĩ bata wa kwendekithia mogarũrũku icunjĩ-inĩ itiganĩte. This bill is flawed beyond redemption. So we are going to reject it in total. We are not going to propose any amendment to it. We are in a crisis, and we need to be able to accept that this is a crisis matter. And then, as my brother said, the conclusion was very clear. We give it to the public court. Odinga anĩrĩire akorwo president nĩ akũnyũrũria mateta ma Kenya ngwatanĩro ĩyo nĩ gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. But we have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. Handũ-inĩ ha INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Senator wa Murang'a Joe Nyoto nĩ endekithĩtie kamĩtĩ ya iganda bunge-inĩ ya Senate gwĩka ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũhingwo gwa kĩganda kĩa arĩmi a iria kĩrĩa kĩrarĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti. Senator Nyoto augĩte kuma kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ arĩmi a iria na arĩa marutaga wĩra kuo matigĩtwo na menyamarĩko na Victor Kenothia nĩ ũratarĩria makĩria. Affecting dairy farmers in Murang'a. Cikaro-inĩ cia bunge ya Senate nĩkuo seneta wa Murang'a Joe Nyoto aroria kamĩtĩ ya iganda gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa kĩganda kĩa arĩmi a iria kĩrĩa kĩoĩkaine ta Murang'a County Creameries. To seek a statement from the Standing Committee on Trade, Industrialization and Tourism on the circumstances that led to the closure of Murang'a County Creameries in Murang'a County.
Nĩũtaugĩte kuma kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ arĩmi a iria makoretwo magĩthĩnĩka na arĩa mathũkũmaga kuo magatigwo na mĩnyamarĩko ya kwaga mawĩra. 2. Apprise the Senate on the welfare of the employees, ascertaining if their benefits were paid, further outlining strategies in place to have the employees reinstated when the factory is revived. And 3. Explain measures in place to ensure the affected farmers continue to market and sell their milk for the duration Murang'a County Creameries is closed. Mũikarĩri gĩtĩ wa Murang'a Cooperative Creameries Union augĩte kĩganda gĩkĩ kĩahingirwo nĩ thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 100. Gwĩkona mbara nene gatagatĩ kao na gavana ũrĩa warĩ ho, gavana Mwangi wa Iria, no gũtiakĩhotekekire na kĩkagatarĩrio kĩrĩa kiuga ndangĩkwĩra kĩganda gĩtingĩhingũrwo gĩtekĩtwo kĩndũ gĩtagwo auditing. Kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ gũtũmĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a kwendagĩria kambuni cia andũ kĩũmbe iria rĩrĩa magũrĩra arĩmi. No mũbango ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ona kwarĩkia gũverifywo mathirĩ na marĩkia kũrĩhwo, kwĩna maũndũ maingĩ marĩa makwamĩte thĩinĩ wa kĩganda. Gavana na komiti ya trade nĩ ĩrĩga gũcerwo kĩganda-inĩ gĩkĩ mena mũbango ũrĩa kĩngĩriũka. Rĩu mathirĩ tũraigua no marathugundwo. Rĩu nĩ ndĩna thirĩ wa 2019 koguo twathiĩ tweragwo we are still working on it. We are hoping nĩ tũkũrĩhwo. Ũndũ ũrĩa tũngĩthaitha gavana witũ na nĩtũĩ nĩ araruta wĩra wega, tũngĩmũthaitha aringwo nĩ tha atũhingũrĩre kĩganda gĩkĩ. CC wa iganda thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Kimani Mugo nĩ atarĩirie makinya marĩa marabanga kuoya nĩguo kũhingũra kĩganda gĩkĩ. Twĩrĩga kwandĩkĩra marũa our county assembly tukĩmera nĩ tũrenda ona ma discuss in the floor of the house nĩ atĩa mangĩenda nĩgetha mũrĩmi witũ wa Murang'a atige kũhinyĩrĩrĩka tondũ factory ĩyo yarĩ ya gũteithia mũrĩmi ũcio, na koguo no njuge tũruta county government nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩhota nĩgetha twethe the solution. Ngĩribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 15.6 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo a secondary, kũrĩa nacio mbeca cia arutwo a thukuru cia mũthingi itanyĩtwo kũrekererio wa gatano kiumia gĩkĩ, gũkũ nacio cia junior secondary ikĩrekererio tarĩki 15 mweri ũyũ. Kĩgĩna kĩrarekererio thutha wa mateta ma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩa makoretwo makiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ici nĩ gũthararĩtie mathomo na njĩra nene, tondũ mbeca icio ciagĩrĩire kũrekererio tamu ya kerĩ kĩambĩrĩrio. Kate Muthoni na riboti ĩno. Gũgĩkinya mũthia wa kiumia tũrorete thukuru ciothe cia mũingĩ itanyĩtwo gũkorwo ciamũkĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩrutagwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya kĩgĩna nĩguo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ngũrani ya mathomo. I want to assure Kenyans that funds for capitation for our junior secondary schools and senior secondary schools has now been given to us by National Treasury, and we are dispersing the funds to all the schools in Kenya by next week. The total amount of capitation funds that the government has been able to give for this quarter is 28 billion. Nĩ mbeca igũkorwo ikirekererio na matĩna matatũ, kũrĩa wakana kiumia gĩkĩ ciringi birioni 15.6 cia thukuru cia secondary nĩ irekereirio, kũrĩa nacio ciringi birioni 4.6 cia thukuru cia mũthingi ikarekererio wa gatano kiumia o gĩkĩ, gũkũ nakĩo kĩgĩna kĩa junior secondary kĩrĩa nĩ ciringi birioni 3.8 gĩkĩrekereirio tarĩki 12 kiumia tũrorete. Mbeca ici irekereirio kũrũmĩrĩra mateta ma arũgamĩrĩri a mathukuru na arutani arĩa makoretwo makiuga mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩrathara nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca ici iria ciagĩrĩire kũrekererio mwambĩrĩrio-inĩ wa tamu ĩno ya kerĩ. O mwaka thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi 22,244 cia kũrũgamĩrĩra o mũrutwo wa secondary cia mũingĩ, gũkũ na arutwo a thukuru cia mũthingi makĩheo o mũrutwo ciringi 1,420. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni akinyanĩirie muoroto wake wa kwarahũra anake matũũra-inĩ na kũhonokia arĩa makoretwo morĩte ũnyui-inĩ wa njohi akĩambĩrĩria na taũni ya Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri. Itĩna rĩa mbere gũkũ Karatina na anake 56 nĩo makũgunĩka na tabarĩra ĩno Marihori Innocent Center mwena wa Timao nĩguo kũmahe mwĩhoko wa mũtũrĩre kuona anake aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩire ũnyui-inĩ wa njohi mũkĩrũku na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Pastor Dorcas umagaritio ni mbunge wa Mathira Eric Wamobi. Nikifikiria juu ya mtoto wa mwanaume kwa sababu nyinyi ndio mmebeba begu ya kesho na nyinyi ndio mababa wa kesho. Sasa mkikataa kuwa baba na wasichana wangu, je, watapata bwana wapi? Gatuono, I must get named. Lazima nipate hawa wasichana, mnapata familia, na kwa hiyo familia mimi nitajivunia kuwa shosho. Na sasa mnaendelea mnachoma betri, lazima zirudishwe charge. Si ni kweli? Even if that's the only job you are going to do as a second lady of this republic, we are going to be satisfied. Ukipatia hawa vijana hope ya kuishi kesho na ya kuwa na jamii. Na gĩtĩo njĩtĩkĩrĩe tobe tũhũmũkani tũgĩcokereria twĩna mangĩ. Na tũgĩcokereria onjoria irabu Laikipia na Murang'a gũtetia matua ma kũnyihia irabu na kũria thirikari ĩthuthurie iganda cia njohi thumu. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4. Gũkũ nĩ Marindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Bloti ici ihutĩtie Saragate bypass. Thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhũrĩre thimũ 0701828282 ona kana ũtũcerere Nairobi nĩ Gatikim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Muriaga, njĩtagwo Carolina Di Matthew, oka ngũtware Malindi. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty. Ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup.
Itũra rĩa Ruiru East nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo Ndũkarĩji. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itũra rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City, na thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karĩmeno. Tũragwĩtĩra broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o broti tũkendia 750 na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 3 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance, tondũ nĩ tũĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ, namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Na tugacokereria o rĩngĩ abitha a ũrigitani wa mahiũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa mũrimũ ũtaramenyekana wega ũrĩa ũragĩte ng'ombe 5 na ũkamũciĩ 15. Mũrimũ ũyũ ũrambĩrĩirie ta tũthundo maru-inĩ ma ng'ombe na wona twatũrĩka tũgatuĩka ironda na tũratamba ngothi-inĩ tũkarĩkĩria rũrĩmĩ-inĩ harĩa mũrimũ ũyũ ũrahotera mahiũ tondũ nĩ mararemwo nĩ kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Wawerwa Nyambura nĩwe ũratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Kanjuku Gatũndũ ya rũgongo, Mĩrĩ Nyambura aratuonia harĩa arathikire ng'ombe yake yatũrio nĩ mũrimũ ũrigithĩtie arĩmi aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Arĩmi mareta mũrimũ ũyũ wa mathundo tondũ ũrambĩrĩria ta tũthundo maru-inĩ ma ng'ombe na twatũrĩka tũgatuĩka ironda iria ciratamba ciĩga-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wa ng'ombe nginya rũrĩmĩ-inĩ na gũkinyĩria rĩu ũragĩte ng'ombe 5 no karonda ingĩ 15. Ũguo ĩrakorwo onayo ĩna ruo rũnene nĩ mathundo mau to maraihũra mwĩrĩ me mathundo maracomoka me ironda nene. We ũrokĩra rũcinĩ ũgakora ng'ombe imbĩte kũgũrũ kũmwe, wakora imbĩte kũgũrũ kũmwe ũgĩcoka kũrora ningĩ ũkona kũu kũmbe nakuo nĩ kwaimba, ũikarangĩte rĩu ningĩ ũkona ningĩ ng'ombe ĩrĩa ona kũrĩa ndĩrarĩa rĩu yakĩrĩkia gwĩthondekwo rĩu ũgagĩeterera ĩhone kana ĩkue. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtangĩko kĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrahĩtũkĩria mũrĩmi. Fita Mũngai arĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria kũhonokia muoyo wa ng'ombe yake ĩrĩa ehokaga, no nĩ ataũkĩirwo wega atĩ kĩo gĩake kĩaya gũkorwo na moimĩrĩra merĩ, amĩhonokie kana ĩkue. Ironda ici iratũma ng'ombe ĩremwo nĩ gũthiĩ nginya kwĩyethera irio, na Mũngai aracihumbĩra na ikũnia citige gũtambĩrĩrwo nĩ ngi. Ironda ciatamba nginya rũrĩmĩ-inĩ, ng'ombe ĩraremwo nĩ gũtanuka irio, na Mũngai arageria kũringĩria yake irio cia gũthĩo ng'ombe ĩnyue ta ũcũrũ. Ĩno nĩyo njĩra ya mũmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ĩrũndĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ yona gĩa kũrĩa. Niĩ na rĩngĩ nĩ ndindaga haha nĩ ũndũ wa kũmĩiguĩra tha, nĩ ndĩramĩhe irio ĩkaga kũrĩa, ngamĩringĩrio onokorwo nĩ irio icio cia mũtu ngaitĩrĩra. After kuma hau kĩrĩa ĩrahota kũrĩa mũno nĩ nyeni, ĩrarĩa nyeni o ta mũndũ na ndĩkũrĩa tũingĩ nĩ tũnini twa kũmĩiga muoyo. Koguo ndũngĩmĩtuĩra thara atĩ ũmĩikĩrie ndĩngĩrĩa tondũ kanua kaihũrĩte mahira. Imwe cia ng'ombe iria cirũndĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũthemba ũrĩa mwega na wĩ goro wa Fresian, na arĩmi maroiga atĩ gwĩtungumania kwao kwĩgwatĩra mũthemba ũyũ wa mahiũ na kũmaramata marerorera gĩkĩũrĩra thĩ. Rĩu ũcio nĩ thĩna ũngĩtũikia thĩna-inĩ mũritũ mũno tondũ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũcũthagĩrĩria, ti kahũa ti kĩ, nĩ tũgombe tũu. Kagombe gagĩthira-rĩ na taniĩ nĩ mũrona ndũngĩhe wĩra-rĩ, no ũhe wĩra wa ibuti na ti kumena nĩ tondũ ndirĩ na mayũ, no kagombe gaka nĩ kondoraga igũrũ, gagĩkua na gocio ũngĩ gakue tũgũthi nakũ. Tondũ cingĩkĩhua no cingĩkue ciothe-rĩ twatigwo tũtarĩ kĩndũ, na ng'ombe ti kĩndũ gĩa gũthiĩ kũgũra ta ngũkũ, ng'ombe ĩ goro, ona no wĩcokanĩrĩrie na cia mbeca cia kũigana ũgĩikare ũtakĩire ng'ombe ici. Maabitha a ũrigitani wa mahiũ maroiga atĩ ona gũtuĩka matiranyitĩte riboti cia mũrimũ ũyũ na hau kabere, nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria ũrĩa ũkweheria kĩriga kĩa mũrimũ wa mathundo, na kwahotekeka arĩmi metherwo kĩhonia gĩa kũmeheria wagagu-inĩ ũyũ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Thirikari ya kaunti ya Murang'a nigite na giikaro na ene irabu makiria ya 3,000 aria matanaheo marua ma gutwarithia biashara ciao na mbere. Ikia riu riukite riri thirikari ya kibururi yambikite bara ya kuhurana njohi njikirire mukana gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Ni mucemanio uraiyirwo ni njukaniriro ene irabu makiuga kioto kiao ni kiragararirwo. Victor Kenothia ena riboti ino. Horo-ini ya Mathas Union tauni-ini ya Murang'a ni kwene irabu makiria ya 3,000 meyumiritie gucemania na maabitha thirikari ya kaunti ogima wa mwiri hamwe na munini wa komishina. Mucemanio uyu utafanitio thutha wa thirikari ya kaunti kunyihia muigana wa irabu iria iri matura-ini matiganite nginya 132. Na kithiki rauga atiriri na mundu wothe wa thirikari uguthi kurwa na irabu kana andu aria makomplaite matiri hamwe. Investor yokobolithĩtie nyũmba harĩ ũyũ wandĩkĩte andũ acio othe tũtigũkinya tuge must go. Kinya rĩrĩ nĩ rĩrarakĩte na irabu aria irabu ciao itanaerohirio marũa makiuga nĩ maimĩtwo kĩhoto kĩao amutio mendagia njohi njũru. Na national government ĩrĩkĩrwo tũtũthagĩra cere ĩrathiĩ kũrĩa KRA makaheana sticker iria njega macoka njohi icio marĩgarĩire ũrĩkahe mũndũ kũrĩkũ macoka maandũ kũrĩa ithuĩ thigiriri ya mwathani makamĩrangana magũrũ iyo tumekataa. Makiheana mawoni mao bara-ini ya ũnyui wa njohi mũkĩrĩku. Onjoria aya maugĩte thirikari nene ndĩbatie kũhingithia irabu kana kũnyihia mũigana wacio, no ĩbatie kũhingithia iganda iria irathondeka njohi thumu. Atĩ nĩ ũngĩnjũria kĩrabu gĩakwa kĩragũire nĩkĩ? No ngwĩrire the physical plan cap 242 nĩ mũmĩoya inyuĩ nĩ muoka bona menda please andũ aya nĩ maheo marũa. Maugĩte kũhingĩrwo irabu nĩ igũtha inene kuona aingĩ ao marĩ na mathirĩ na ngombo cia mabengi na atĩ no mandĩkĩte aruti a wĩra arĩa mehokaga biacara ĩyo nĩguo kũrũgamĩrĩra mabataro ma bamĩrĩ ciao. Nĩ tũrorerwo ũndũ ũyũ gĩtanatumwo tondũ gĩatumũka nĩ gĩkahiũhia kĩ ngwatĩro tondũ tũtiĩrekereria ciana citũ ituĩke aici ikoragwo nĩ tondũ wĩra nĩ wagi. Makaya mao nĩ mathikĩrĩirio nĩ maabitha thirikari ya kaunti arĩa mekinyĩtie kũrũgamĩrĩra gavana Irũngũ Kang'ata. Gavana witũ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata kuma mĩaka yake ya tene ya ũtongoria rĩ mũrĩ mwaigua ta araingĩrĩra ũhoro wa njohi ona rĩu debate ĩno yakanĩtio ũguo rĩ nĩ mũrĩ mwaigua Kang'ata akĩaria ndeto cia njohi. Koguo tũgĩcira haha andũ aitũ tũteithũrane maũndũ na nĩkĩo tũkire haha. Na namba 2 thirikari ya kaunti ndĩrakinya handũ ĩgagũclassify atĩ we ũhinge wĩra. Thirikari ya kaunti ndĩrakinya handũ ĩgakwĩra atĩ ũhinge kĩ wĩra. Tũrĩ o licensing process. Bara ĩrĩa yambĩkĩtwo ĩrongoreirie kũhũrana na ũnyui mũũru wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mihango ya guthurima werũ cienderio cia njohi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ yambĩrĩirie rĩrĩa arĩa makoretwo makĩendia njohi itakinyanĩirie ikĩro marutĩirwo mũkana wa kuerwo makinya marumu ma kĩwatho kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kaunti. Itanya rĩa mĩhang'o ĩno nĩ kũnyihia cienderio cia njohi na gũtigĩrĩra no arĩa makinyanĩirie ikĩro mekũheo kana kweroherio marũa. Ya kuhitana na andũ arĩa makoretwo makĩingĩrania na wendia wa njohi itakinyanĩirie ikĩro ithiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a icigo ngũrani cia bũrũri gũkũ arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno makĩrutĩrwo mĩkana nĩ thirikari.
kaunti-inĩ ya Laikipia mĩhang'o ya gũthũrima werũ cienderio cia njohi nĩ yanjĩrĩirie itanya rĩrĩ kũnyihia mũigana wa cienderio ici. Kũrĩ andũ makĩria 1,300 arĩa ma-applyĩte arĩa maugĩte monanirie wendi wa gũkorwo makĩheo license cia kwendia njohi, no arĩa tũrahĩtũkĩirie kana arĩa twambĩte komiti ya kaunti ĩhĩtũkĩtie nĩ irabu 1,094 icio nocio ihĩtũkĩirio, no na icio ihĩtũkĩirio ti kuga atĩ matingĩkanjĩrwo. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Rumuruti ũkĩgiritania maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũra, honge cia ũgitĩri na thirikari ya kaunti ya Laikipia hamwe na nyiti itemi angĩ, andũ arĩa makoretwo makĩendia njohi ngananie nĩ marutĩirwo mũkana wa kuerwo makinya ma kĩwatho. Haifai mtu yeyote kuingilia biashara ya pombe ikiwa huna leseni, na ukiwa una leseni unastahili tu kuuza vya kulevi ambavyo vimeidhinishwa na taasisi za serikali husika. Kuna wengine wanauza mikorogo inaweza revya mtu wakiwaambia ni pombe. Hiyo si pombe. Endia airabu morĩtie gwathĩkĩra watho na mĩkana ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩgiĩ thũgũrĩ ya njohi. Komishina wa Laikipia Joseph Kanyĩrĩ na gavana Joshua Irũngũ maugĩte makĩria ma lita 100 cia njohi ngananie nĩ ithũkangĩtio nĩ thirikari. Na kwa kufuata mile misako tumefanya kwa mwezi huu tumeweza kuharibu lita 1,100 za hiyo pombe. Hiyo ni dhihirisho kwamba kuna uraibu mkubwa wa pombe. Pia tumeweza kushika wengine wanaweka crates. Hutatuambia unaweka crate 300 kwa nyumba yako ikiwa wewe sio hiyo mikorogo unatengenezea watu ya ethano. Oho, andũ ethĩ morĩtio gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ arĩa mamendagĩria makĩrutĩrwo mĩkana ya gũkanjĩrwo marũa ma biashara. Lakini kuna wale watoro wanafanya hii biashara ya pharmacy na chemists, wanauza hizi dawa kwa vijana na zinatumika kwa uraibu. Pia wao tutawapigia juga, tutawamurika. Kahinda-inĩ rĩo kau, komishina Kanyĩrĩ augĩte maabitha arĩa mareka mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na endia a dawa cia kũrebia na njohi nĩ makoretwo makĩamũkĩra mĩkana. Kama ofisa wetu kuna yule anapitia pale akichukua rent, akitafuta kitu kidogo, naye siku zake ziko zaelekea kufika ukingoni. Manake tupendekeza huyu aondolewe kazini, wale wanabaki kazi wakiwa na maadili mazuri waifanye ile kazi. Kuna changamoto lakini we are equal to the task. Ngiribotera INooro TV kuma Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi atwarithia maraheana mawoni rĩrĩa rĩendekithia rĩa kũrehwo kwa nduthi cia thitima. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoretti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotishi ni shilingi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma